asifiwe. Amen. Ndamu gidi na kidi shewelo mwana ni roshini romo na nyawo mode muriega. Yesu ahera moshi. Amen. Wewe mushira tunorera nitoko gidi akono nitoko nyitoge ni gidobine kiamuta nyawo mode Yesu na twikitega ni gitabo Benson baina watu ndi muhono ku Yesu ni mwana. Tutakwabiri gidomo kiamuta nyawo mode na tukwabiria tutigirite Ngai na tukwabiria no horosho kwa ya mwathani na nigetha twarĩkia gũthathaiya mwathani tucoke tũtwarwo kana tũhingũrĩrwo na mahoya nĩ mũtungatĩri witũ Pastor John Mwaura na tũrutwo nake mũthenya wa ũmũthĩ nake nĩ gũtũtwara wega. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria worship team kindly Esther twambĩrĩrie na Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Wewe wĩna thimũ yaku mũciĩ ũratũmĩkĩra na Facebook ambĩrĩria gũshare video ĩno wambĩrĩrie gũkirĩte watch parties na nigetha andũ aingĩ makinyĩrwo gĩthomo gĩkĩ na Ngai witũ nĩ gũtwĩka wega. Ngai witũ nĩ gũtwĩka wega na mwĩkare mũrĩa arathime. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God.
no tugiwa Amen. mwathani twaina na tugura na tunua tuitwa ritwa ria Jesu ririo ritwa riria twaheirwo ritwa riria kwagia na mirimu na ihuhukanio cia thi twarita mwathani gukagia na uhonio ritwa riria kwaga thayo twarikaira Ngai ithe witu gukagia na thayo twagutia muno na twakwambararia mwathani Ngai ithe witu rucino rwa umuthi kuona ati riria mwathani twirigaine kirima-ini giki giaku githeru ni twaguthaithire na tugikuhoya mwathani na kuona ni wikite uguo ugatumenyerera ugaturithia o mundu na rita riake na gutukinyiria umuthi uyu ritwa riu ria Jesu rirogoco rucino rwa umuthi mwathani tukiambiriria ibada itu ni tukwenda welcome presence yaku gatagati-ini gaitu ithuĩ na hinya witũ mwathani tũtingĩhota nĩguo Ngai ithe witũ twanaina no ũmũthĩ tũkwenda mwathani tũteithie tweherie ũkawaida wothe gatagati-inĩ gaitũ na nĩgetha tũkũgoce na ma na roho mwathani rĩmwe twanoka thĩinĩ wa kĩrĩma gĩaku gĩtheru ngoro citũ mwathani are expectant but today we want to ask you dear Lord atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhingũra ngoro citũ na meciria maitũ na nĩgetha tũigue mũgambo waku nĩ tũkwenda kwa nĩ tondũ wa Kristiano othe arĩa maratwĩrorera me mĩciĩ-inĩ kwao mwathani tũgĩthiĩ na mbere na service itũ macerere arĩa mwathani matarĩ na kĩrĩgĩrĩro mahe kĩrĩgĩrĩro arĩa mwathani marwarĩte ũmahonie na ihoya ritũ nĩ atĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũmũthĩ ũyũ kũgĩa na ũira wa Jesu ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe nĩ tũkwenda kũrigicĩria gĩikaro gĩkĩ gĩaku na thakame ya Jesu na mwathani nĩ twoe welcome presence yaku gatagati-inĩ gaitũ huho ciothe cia ngoma na mĩbango ĩrĩa yothe angĩkorwo bangĩte mũgarũ na ibada itũ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩtĩkĩre kũhurunja mĩbango yothe ya ngoma na nĩgetha hinya waku mwathani ũthamaki twahoya nĩ tondũ wa macini iria tũrahũthĩra ũmũthĩ ũyũ nĩgetha mwathani Ngai ithe witũ ũcihũthĩre na nĩgetha ikinyie ndũmĩrĩri yaku kũrĩ akristiano aitũ arĩa mwathani maratwĩrorera marĩ mĩciĩ-inĩ twahoya na nĩgetha ona internet ciao mwathani behave wega twanjanĩrĩria twĩ hamwe na twarĩkanĩrĩria mwathani no tũrĩkũgoca na tuge nĩ wagĩrĩire twagũtĩa mũno mwathani Ngai ithe witũ na nĩ tũuga nĩ wagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere ũtũrathime na wona weka ũguo ngumo na ũgoci gũcokere ũguo nĩguo twahoya twĩnyihĩtie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩwe mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. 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 Asante sana mchungaji. Asante sana mchungaji. Pia nawe Mungu akubariki. Rushire rwa muthenya wa umuthi ni turi na gikeno toro wa Jesu. Na riu kahinda-ini gaka wa mbere ni kwenda kurehe ngeithi cia mutungatiri witu ni gutuhurire thimu na akiuga ndagukorwo hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi nikio twina Pastor Mwaura guku no nake nikio ni mekwaritie no tondu akindumire na njĩra rehe ngeithi ciake muciamũkire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rũgendo-inĩ agoka akambĩrĩria thabarĩ muthenya wa rũciũ na nĩ njũĩ nĩ egũkinya na koguo muthenya wa kiumia no tũgakorwo twĩ nake na Ngai witũ akĩrĩ mwega ndĩrenda tũrũgame na igũrũ na twarũgama na igũrũ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgoce tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgoce rĩu tũreharĩria ũguo nĩgetha tũthiĩ harĩa tũgoce mwathani nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega ambarĩria moko maku na igũrũ ũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ tondũ Jesu witũ nĩ mwega mũhũrĩre rũhĩ rwaku ũhũra wega na Jesu tondũ Jesu witũ nĩ mwega Ngai monene na mũtugi wa Isiraeli Ngai Hey,
Bye.
Yes.
hamwe ithuothe. Karibu sana. No gikogo utikane kucokia ngatho nĩ tondũ wa mĩhothi na icunjĩ. Kĩihũe muthini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakũtiana twakwambarania rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩa ũtũikĩte wega ũgatũmenyerera na ũgatũtungatĩra mahinda-inĩ maya mothe. Nĩ tuonete hinya waku, tũkona guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ Jehova Ngai, ona tũkona magegania maku Jehova Ngai thĩ witũ wa kĩrĩkanĩro. Twamenya kahinda-inĩ gaka tũrona thĩ ĩinamanĩte mũthamaki mwega Ngai, na ũratũma tũkorwo twĩna hinya ona twĩna muoyo wa gũtũũra Jehova Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, ona gũgũthathaiya ona gũgũtĩĩa Jehova Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ. Ta ũrĩa twathomerwo kiugo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ gũtũrakarĩire mũthamaki mwega Ngai, ona ũkahana ta ũtũtete Jehova Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ. Hau we pray Ngai atĩ that God you may restore us back, oh God, to restore Jehova Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ. Na ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha na kwĩrira Jehova Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha tũtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Jehova Ngai. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũririkana andũ othe me mĩciĩ-inĩ Mwathani, maririkane Jehova Ngai thĩ witũ na ũmeke wega Ngai, makĩria gũtungatĩra ngoro ciao mũthamaki mwega Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mangĩkorwo moretwo nĩ hinya mũthamaki mwega Ngai, ona angĩ magatangĩka ngoro Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, ona angĩ makaigua ngoro ciao cinamanĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ na ũrĩa ũngĩ Mwathani. Jehova Ngai thĩ witũ wa ũrũmĩtwo nĩ tha na ũtugi Mwathani, tũmanie na moko-inĩ maku Jehova Ngai, ũngĩtuĩka wa kũinamĩra ngoro ciao Mwathani, ũngĩtuĩka wa kũhe ngoro ciao Mwathani hinya Ngai, ona kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra rũciũ Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũtũũraga muoyo mũthamaki mwega Ngai. Kĩo gĩaku kĩrĩikare gũtũririkania Jehova Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ atĩ ti kuuga mahinda maya nĩ magũthira Jehova Ngai, no nĩ mahinda Ngai thĩ witũ mokĩte Jehova Ngai, na nĩgetha Ngai thĩ witũ tũthuthurie ngoro-inĩ citũ Mwathani, na tũmenye Ngai thĩ witũ atĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Mwathani, ũrĩa warĩ kuo, ũrĩa wĩ kuo na ũrĩa gũtũũra ekuo Mwathani. Na ithuĩ tũgĩe na hinya wa kũmenya atĩrĩrĩ Jehova, there is another power behind our powers, oh God. There is another power above our powers, oh God. Tũteithie Ngai thĩ witũ kũguũkĩrwo Jehova Ngai, nĩ tondũ rĩrĩa tũraigua twĩna hinya wa mwĩrĩ Jehova Ngai, rĩrĩa tũraigua twĩna ũtonga mũingĩ mũno wa gũkũ thĩ Mwathani, ona rĩrĩa tũraigua twĩna ũteti mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, tũkamenyaga there is another power above all powers, oh God. Gĩtũteithie Jehova Ngai, nĩ twagũthaitha Mwathani, tũteithie Jehova Ngai kũigua na kwĩmenya Mwathani, ona kũmenya wega ti ithuĩ twĩtũũragia. There is another power that makes us live and see another day, oh God. Twĩke wega Mwathani, tungatĩra ngoro icio Mwathani, tungatĩra o mũndũ na rĩĩta rĩake Jehova Ngai, tondũ mahinda maya tũrabatara o kũũmĩrĩrio nĩwe Baba, tũrabatara o gwĩkĩrwo hinya nĩwe Jehova Ngai, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, na nĩgetha tũhote gũtũũrania Jehova Ngai, nĩ tondũ mũtũũrĩre wa gũkũ thĩ no mũritũ Jehova Ngai, no Ngai witũ akorwo hamwe na ithuĩ, we shall make it in the mighty name of Jesus. Twagĩgũtĩa Mwathani, ona rĩrĩa mena maũndũ mena ũtiganu Mwathani, akĩrĩ makuĩrĩirwo Mwathani, akĩmena ndwari cia mĩthemba mũthamaki mwega Ngai, ona akĩmena isolation, oh God, be with them there Jehovah God, and hold them Jehovah God, and be their encourager, oh Redeemer. We thank you and we praise your holy name. Ona rĩrĩa mabangĩte moiki Jehovah Ngai, life has continued to continue Jehovah God, as we are being told that Jehovah God, COVID-19 will be with us, and therefore we have to learn to stay with it, oh God, in our day-to-day life, oh God. Get
Jesus Christ. Nitwakugotea Ngai ona tumethie na mbere mwathani tugacokia ngatho ni ũndũ wa indo iria ũtũhete mwathani atĩ tũtũimĩte Jehova Ngai ona tugacokia ngatho nĩ mawĩra marĩa tũrutaga o mũthenya Jehova Ngai tondũ nĩtwagĩire kĩndũ tũngĩũka na kĩnyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai kĩndũ kĩngĩrũgamia wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere kĩndũ kĩngĩrũgamia andũ aku Jehova Ngai wahota gũthiĩ na mbere kĩndũ kĩngĩrũgamia ndungata ciaku tũgacitĩria hinya oro nacio mwathani at this time now oh God that you give them the grace that is sufficient for them oh Redeemer in the mighty name of Jesus gĩcirathima indo ici mwathani na Ngai witũ twencourage gũthiĩ na mbere mwathani nĩ tondũ maũndũ no marĩũka megana no kũrĩarĩrĩra nĩ tondũ nĩ tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩu mwathani kĩrathime icunjĩ ici mwathani kĩrathime mĩhothi ĩno mwathani yarĩho nĩ andũ aku nyũmba-inĩ ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai ĩrĩa ũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũneana moko-inĩ maku ma gũthingu Jehova Ngai ũgĩtuĩka wa kũmũhũthĩra gũconvey your message oh God as it is oh Lord Ngai witũ na nĩgetha akinyie wega waku na hinya waku wa kũmĩrĩria andũ aku mwathani ona gũtwĩkĩra hinya mwathani ona gũtũririkania you're restoring us back oh God in the mighty name of Jesus Christ kĩmũrathime na ũmwĩke wega Ngai na ithuĩ ithuothe tũtuĩke a kwĩrathimirwo arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno na arĩa maretwĩrorera me mĩtambo-inĩ ĩno mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twahoya ona twetĩkia amen rĩu ithe ritũ rĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku Bwana akubariki sana. Leo kahindi gaka no tuthiĩte wega na tondũ tutina mahinda maingĩ nĩtũcarangĩirwo kwambĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no wega tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuine rwĩmbo rũmwe nĩgetha twanĩke kũina rwĩmbo rũu nake mũtungatĩri witũ akorwo eharĩirie gũtũtwara ũhoro-inĩ ũcio wa kiugo kĩa Ngai. Kwa hivyo kwenda tũrũgame na igũrũ ithuothe tũgĩe na rwĩmbo rũmwe tũrwa kĩgoco rũrĩa tũkũheo kana tũgũtongorio nĩ Ndani na tũcoke tũthiĩ tũgakiugo kiugo kĩa Mwathani na Ngai witũ nĩegũtũrathima. Mungu atatubariki sana. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mwikuo. Wewe mũciĩ wĩkuo. Wewe mũciĩ ũratũrora na Facebook wĩkuo. Wewe hau ũratũrora video harĩa ũrĩ wĩkuo. Nĩũkũrathima na gwĩka wega na nĩtũgũkĩgoca tũkũina. Bye.
witũ nĩ agĩrĩire na Ngai witũ nĩ wa magegania. Bwana asifiwe sana. Amen. Kũgoca Ngai mũno nĩ ũndũ nĩ atũmenyerera na atũiga twĩ muoyo ona gũtũma tũkinyĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tũkiugaga atĩ Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, rĩtwa rĩake rĩroheo ũhoti. Kiumia kĩu gĩkoretwo kĩna moritũ maingĩ, tũkaigua andũ makuĩte magathikwo, tũkaigua andũ moragĩte ciana ciao, andũ morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, na kuona atĩ niĩ nawe Ngai nĩ atũmenyereire. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ no tugire rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũhoti. Bwana asifiwe sana. Kwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha tũthome kiuga kana tũtambũrũkie kiugo kĩa Ngai, na andũ arĩa mũratũthikĩrĩria mwĩ mũciĩ no tũkũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa kũmũhe wendo ũcio wa gũthiĩ na mbere na kũmatha kiugo kĩa Ngai ona mahinda maya maritũ mũno, na ihoya ritũ nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩgetha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na ũkinyanĩria-inĩ wa mahinda tũrĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũcokereria nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Twathomerwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya 60, na Thaburi ya 60 yandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Daudi. Thaburi ciothe itiandĩkĩtwo nĩ Daudi, no ĩno ya 60 yandĩkĩtwo nĩ Daudi, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtangĩkorwo akĩmenya Daudi nũ. Daudi arĩ mũthamaki thĩinĩ wa Isiraeli, no atanatuĩka mũthamaki Ngai amwĩtĩte akamũhe gwĩtĩkĩrĩka gwake kuma ũnyinyi-inĩ wake. Na niĩ nawe nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ ahũthĩrĩte Daudi thĩinĩ wa mbara nyingĩ mũno na akamũhe ũhotani. Halo. Na Daudi nĩ atwaranĩte na Ngai na akona ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ maingĩ. No thĩinĩ wa Thaburi ya 60 Daudi nĩ ihoya arahoya Ngai nĩ ũndũ arathiĩte haro-inĩ aratorio. Ithuothe nĩ tũĩ atĩ Daudi nĩ arũĩte na matũũra maingĩ mũno, ona nĩ arũĩte na thũ ciake nyingĩ mũno, no haha Daudi araria na Ngai, ngoro yake ĩgwĩte mũno, athirĩkĩte ona onete kũhotwo na gũthira gwake. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria na ngoro ya mũndũ ũcio ũrĩa ũngĩkorwo arĩ handũ ta haha Daudi akinyĩtio nĩ thũ ciake, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akinyĩte handũ na akaga kĩĩrĩgĩrĩro. Daudi arauga atĩrĩrĩ mũhari wa mbere, Ngai nĩ gũte ũtũtete, kũmomora nĩ ũtũmomorete, ũrarĩ na marakara. Halo. Bwana asifiwe sana. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona Sunday ĩno ya mũico ya mweri ũyũ wa 6 ngwenda kwaria na ngoro ya mũtumia ũcio ũraigua ta Ngai amũtete, ngwenda kwaria na ngoro ya mũthuri ũcio ũraigua ta mũtũũrĩre wake ũmomoretwo, ngwenda kwaria na ngoro ya mwanake na mũirĩtu ũcio ũrona ta Ngai arathiĩ nake na marakara. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Daudi arauga atĩrĩrĩ, nĩ gũte ũtũtete, kũmomora nĩ ũtũmomorete. And this is the life that we are living today. Mahinda maya tũratũũra kũrĩ andũ mararora mawĩra marĩa mararutaga makona nĩ mamomoku. Halo. Kũrĩ andũ mararora ihiko ciao na makona Ngai nĩ arorete ihiko ciao na marakara. Ona twathikĩrĩria, ona twarora TV-inĩ mũthenya na ũrĩa ũngĩ tũrona andũ maroraga ciana ciao, tũrona andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ andũ nĩ mahingĩirwo nyũmba, andũ nĩ marũgamirio mawĩra na gũtirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na wa gũkorwo wĩ handũ ta haha Daudi akinyĩte nĩ ũndũ wa kũhotwo nĩ thũ ciake. In fact maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Daudi ahũrĩtwo nĩ gatũũra kanini mũno karĩ Kai, na wa gũkorwo niĩ nawe nĩ tũkinyĩtio handũ ta haha. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda tũrũgame hamwe thĩinĩ wa wĩtĩkio na ngoro-inĩ citũ tũrĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa twĩ gũkũ kanitha-inĩ, tuge atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtũcokereria. Ta bũrũri tuge Mwathani ĩtĩkĩra gũtũcokereria, Mwathani ĩtĩkĩra gũcokereria mĩciĩ itũ, Mwathani ĩtĩkĩra gũcokereria makanitha, Mwathani ĩtĩkĩra gũcokereria ngwatanĩro citũ, Mwathani ĩtĩkĩra gũcokereria ihiko citũ, Mwathani ĩtĩkĩra gũcokereria ciana citũ, Ngai ĩtĩkĩra gũcokereria maũndũ marĩa matariĩ tarĩ mathira. Halo. Daudi ndakinyirio hau arauga atĩrĩrĩ,
ni utumite bururi uthingithe gwatura ni waturite thondeka miatuka yaguo amu ni urenyinya. Halo, bururi ni urenyinya, bururi ni urenyinya. Ngai ni aturite bururi, Ngai ni atumite bururi uthingithe. Aria maraturite meciritie riria marwara no morire thiingi, Ngai atumite ona kuu kwenyenye. Halo, aria mahithite mbeca nyingi mabururi ma nanja na magiciria uhoro wa mithithu iyo na makona mena muthithu wa gutura, Ngai ni atumite menyenyeke. Aria maraigite kirigiriro kiao thiini wa maundu ma guku thi, aria maraigite kirigiriro kiao thiini wa andu aria makoragwo thi cia kuraya, Ngai ni atumite kwenyenyeke mithingi ya thi. Ngai ni aturite thi na umuthi uyu gutire mundu wi handu hake hega. Aria tureciragia ta mathiete gwetha muturire mwega bururi cia kuraya ni kurira mararira riria turarira. Halo, aria maronekaga ta me makari manene na manyumba manene na ndirauga maundu mau ni moru ni undu ni irathimo cia Ngai na rimwe tukona ta maikarite wega. Ngai araturirikania rucino rwa umuthi atiriri ni atumite bururi uthingithe. Halo, rucino rwa umuthi ndirenda kuhatiriria ngoro citu tukianjiriria mweri uyu ungi mweru wa mugwanja, tukirikiriria mweri uyu wetandatu. Ngai atuteithie nie nawe ngoro-ini citu kuhoya Ngai ihoya ria uhonokio ta Daudi. No ni ngugoca Ngai muno ni undu muhari wa gatatu na muhari wa kana ni hari na kirigiro. Maandiko ma Ngai marauga atiriri, kirindi giaku ni ukionetie maundu maritu. Halo, utunyuithitie ndibei iria ya gutugukia. Ndioi kana ni muonete andu magituguga, ndioi kana ni muonete bururi wina maundu maritu, no ngikorwo nduonete no gukuona. Ni kuri na maundu maritu muno makoretwo mari kuo, aria turahotaga kumagara tugathie kuma itura rimwe nginya riria ringi. Maundu mau ni marituhite muno ni undu ni kugite na mihingo, ni kugite na migiko iria iragiriria andu kuma itura rimwe guthie kuria kungi, ni kugite na thina muno. Science, athomi aria mathuthuragia mirimu ni mageretie muno gutwiria na kumenya kihonia kia murimu uria tukorete, no gutire kurahoteteka. Ona mathirikari maria me mbeca maria me igweta, ona andu aria metagwo super powers ni maremetwo ni kinguki kiria giukite. No ni ngwenda kugoca Ngai muno ni undu wa muhari wa kana. Maandiko ma Ngai marauga atiriri, andu aria gwetigiri ni umahete kibebero, no getha more monana na arathi na uta. Andu aria moaine na Ngai, Ngai ni amahete kibebero. Kibebero ni bendera, na niĩ nawe tuinaga tukauga atĩ bendera ya Jesu no ĩreka atĩa, no ĩrariũka na ndĩrĩ ĩragũagũa. Na mwari wa kana ndĩrenda ũtũririkanie, ũririkanie athuri, ũririkanie atumia ona ayuthi atĩ bendera ya Jesu no ĩrariũka, na arĩa metigĩrĩte Ngai, Ngai nĩ amahete bendera ĩyo ĩriũke nigetha arĩa angĩ makĩina kũhotwo o makainaga ũhotani wa Ngai. Ngai nĩ ahete arĩa amwetigĩri bendera yake nigetha arĩa angĩ makĩgĩa na ng'aragu Ngai akamahe bũthi wake. Ngai nĩ ahete arĩa mamwetigagĩra bendera yake ĩrĩa maandĩko ma Ngai Daudi arauga kĩbebero kĩa Jesu kana rũũri rwa Ngai. Arĩa metigĩrĩte Ngai, Ngai nĩ amekĩrĩte rũũri rwake nigetha ngoma na wĩra wake maramwona makametigĩra. Ngai witũ arogocwo. Amen. Ihoya rĩa ũhonokio. Daudi arauga atiriri, Mwathani ni gute ututete. Bwana asifiwe sana. Amen. Kihonia kia maundu maya turi namo ni kiriku? No ngihota gutuninira COVID-19, no ngihota kuhonia kihiko kiria kina haro muno mahinda maya, no ngihota gutuhoneria ciana citu tondu turegwa ciana cia cukuru nyingi ni cihirirwo mau na ona matire na kirigiro gia gucoka cukuru. We have so many
pregnancies no ngihota gututeithia na nigetha matura maitu mahingurwo lockdown yehere no ngihota kweheria rumena ruria rweho gatagatega aria maciaranĩirwo no ngihota gutuhe ũgaciru thĩinĩ wa mawĩra maitũ thoma naniĩ mũhari wa kenda tũkĩrĩkĩrĩria maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ no ũngĩgũkinyia thĩinĩ wa gĩtũũro kĩrĩa kĩiriye no ũngĩkĩndwara o kũu Edomu ũũ nĩ Daudi ũroaria githĩ tiwe Ngai o we ũtũtete nacio ita citũ Ngai ũkaga gũũkanĩrĩra nacio gĩtũteithie harĩ ũrĩa wĩ muku na ithuĩ thima nĩ tũkwĩhoka ũhonokania wa andũ. My message for us today, a prayer of salvation, ihoya rĩa ũhonokio no ũngĩhota gũtũkũũra ũgwati-inĩ ũrĩa twĩnaguo nĩ maitũ othe nĩ tũikarĩte ona nĩ twetereire na o mũthenya no tũraikara tũgĩthikagĩrĩria thirikari ĩkuga atĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria maũndũ megiĩ kũhingũra makanitha-rĩ ĩkuga atĩa ministry ya gĩthomo-rĩ ĩkuga atĩa igũrũ rĩgiĩ ciana kũhingũra cukuru. Ngai witũ aratũririkania rũciinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ihoya rĩrĩ rĩa Daudi atĩrĩrĩ we Ngai nowe ũngĩhota maũndũ macio na Daudi arauga atĩrĩrĩ mwari-inĩ wa 10 githĩ tiwe we Ngai o we ũtũtete anjĩrĩirie na kuga mũhari wa mbere Ngai nĩ gũte ũtũtete kũmomora nĩ ũtũmekire thĩinĩ wa Ngai ũgacĩru witũ no wonekanire thĩinĩ wa Ngai kĩhonia kĩa mĩciĩ itũ gĩ thĩinĩ wa Ngai na tuge ta Daudi atĩrĩrĩ githĩ tiwe we Ngai o we ũtũtete gĩtũteithie harĩ ũrĩa wĩ muku na ithuĩ Mwathani tũteithie harĩ andũ arĩa me muku na mĩciĩ itũ Mwathani gĩtũteithie kumana na andũ arĩa me muku na ciana citũ cia thukuru arĩa maronoha tũirĩtu tũnini Mwathani tũteithie kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩtũkorete Mwathani tũteithie ona kumana na magongona marĩa mataringaine na kĩgongona kĩa Ngai ngwenda wĩ ũraigua mũgambo wakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ wĩ gũkũ kanitha-inĩ ona wĩ mũciĩ ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na mũndũ ũngĩ ũmwĩre ihoya rĩa ũhonokio thukuru no irĩhingũrwo mĩciĩ no ĩkũhona kĩhonia lockdown nĩ ikwehera teen pregnancies no irĩthira corona nĩ ĩgũthira ng'aragu ĩrĩa ĩkuo Ngai no arĩtũkinyĩria bũthi wake mĩnyũ mĩciĩ ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga rent Ngai ũtheri wake no ũrĩtwarĩra no nĩ atĩrĩrĩ ũtheri wa Ngai ũtwarĩire riũa rĩa Ngai rĩa wega rĩtanatwarĩra-rĩ nĩ wega niĩ nawe kũmenya na gũtaũkwo atĩ nĩ tũrabatara kũmenya atĩ no tũhoire Ngai atũhonokie na kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ arĩa agwĩtigĩri nĩũmahete kĩbebero waigua andũ maraina kũhotwo Ngai ndamekĩrĩte rũri rwao wona andũ marathira Ngai ndamekĩrĩte rũri rwao Mwathani arotũteithia ithuĩ tũraigua mũgambo wake na kĩo gĩake rũciinĩ rwa ũmũthĩ kũhoya na nĩgetha Ngai atũteithie atwĩkĩre rũri rwake na nĩgetha thũ citũ ciatuona igatũũrĩra thũ citũ ciatuona ikona riri wa Ngai thĩinĩ wa witũ ithe ti maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ kanitha wako mahinda ma kũrigĩrĩria nĩ ũkagĩa na riri gũkĩra kanitha wa kĩanjĩrĩria kanitha wa kĩanjĩrĩria nĩ mahoyaga Ngai me ngwatanĩro ĩmwe Paulo na Sila me korokoro makohorwo where are these Christians akristiano arĩa mahoyaga kwĩ mũndũ mũkuũ akariũka mekwa kristiano aya arĩa merĩirwo riri mũnene gũkĩra wa kanitha ũcio wa mbere Mwathani arotũteithia kwĩyamũrania na methahia mothe marĩa mangĩgiria mũgambo wa Ngai ũkinyanĩre thĩinĩ witũ Ngai witũ arotũteithia kwaga kwĩnyitana na methahia marĩa mangĩgiria Ngai witũ atũcerere Mwathani arotũteithia na atwamũranie na methahia mothe marĩa mangĩgiria Ngai atungatĩre kanitha wake mahinda maya and my prayer for the servants of God nĩ atĩ Ngai nĩ egũteithia arũgamie ndungata
na nigetha maandiko maya ma Ngai mahinge thĩinĩ witũ, maandiko maya ma Ngai mahinge thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa tũratũũra. Ngai nĩ gũte ũtũtete, kũmomora nĩ ũtũmomorete, no nĩ atĩrĩ, thondeka mĩatũka ĩyo, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũcokereria. This is my prayer for the month of July. Mweri wa mũgwanja tũkĩingĩra, Kristiano wothe tũhoe Ngai witũ etĩkĩre gũtũcokereria. Famĩlĩ-inĩ citũ twĩre Ngai Mwathani etĩkĩra gũtũcokereria. Mĩciĩ-inĩ tũcokererie Ngai, mawĩra-inĩ maitũ na ma businesses Mwathani tũcokererie, matũũra-inĩ maitũ ta Nairobi kũrĩa kũhingĩtwo, Mombasa ona counties icio ingĩ cihingĩtwo, twĩre Mwathani mĩatũka ĩyo ĩgĩte kuo, Ngai witũ mĩtume mĩcokererie riri waku, twĩkĩre rũri waku, nĩgetha tuge atĩrĩrĩ ta Daudi, andũ arĩa gwĩtigĩri nĩũmahete kĩbebero, a sign of God. Andũ arĩa magwĩtigĩrĩte Mwathani nĩũmekĩrĩte rũri rwaku. Ngai witũ atũrathime. Amen. Tukianjĩrĩria mweri wa mũgwanja twanjĩrĩrie na ihoya rĩa ũhonokio, twĩre Mwathani nĩtũĩ nĩwe ũtũmomorete, nĩwe ũtũtete, na ũtũtete nĩ mehia maitũ, ũtũtete nĩ methahia maitũ, ũtũtete nĩ ũndũ wa ithuĩ kwĩrekereria na kũhũthĩrwo nĩ ngoma. Mwathani etĩkĩra gũtũcokia rũru-inĩ rwaku, ũtũthambie na ũtũtherie, no tuonie njĩra yaku. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, kiugo gĩaku Mwathani gĩkĩrĩte arĩa makĩaragia. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ twakũhoya na ũndũ wa kwĩnyihia kũnene mũno, ithuĩ twĩ ta famĩlĩ ya AIC Gĩthũngũri Town, ũtwĩhokeire ũtungata mũnene mũno thĩinĩ wa taũni ĩno ya Gĩthũngũri, ũtwĩhokeire ũtungata mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũtwĩhokeire ũtungata mũnene mũno ona thĩinĩ wa mabũrũri ma kũraya. Twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ ta ũrĩa Daudi agũthaithire, athiĩ haro-inĩ akahotwo. We pray the Mwathani nĩ ũgũcokia riri wa kanitha waku in its possession. Na Ngai witũ mũgambo ũrĩa warĩ na kanitha mahinda ma kwanjĩrĩria ũcokie, na nĩgetha methahia marĩa mothe twĩthahĩtie namo na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ya goro mũno, Mwathani ĩrĩa tũthambagia mehia maitũ, ũtũteithie na nĩgetha tũhote gũkuma thutha. Mwathani ũtũteithie na ũtwĩkĩre rũri rwaku, na nĩgetha andũ arĩa angĩ Mwathani matakũĩ twacemania nao makonaga riri waku thĩinĩ witũ. Ndahoera Kristiano aitũ othe arĩa me mĩciĩ-inĩ maraigua kiugo gĩaku, Mwathani ũmaririkane. Na tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wetandatũ, no tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ũira wa kũhingĩrwo manyũmba, no tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ Mwathani na ũira wa ndwari, no tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ na ũira wa kũhotwo na ikuũ, no nĩ tũkwenda gũkũgoca mũno nĩ ũndũ kĩroko gĩaku Mwathani gĩkirie gũka, na no tũrĩina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa Jesu ũrĩa ũtatũũragio. Tondũ nĩ maandĩko maku matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma atĩ ithuĩ tũrĩ makĩria ya atũũria. We want to possess that promise. Na ihinda rĩrĩ tũkiumaga tũcoke ciikaro-inĩ citũ tũgĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra maitũ, Mwathani ũtũrore na ritho rĩaku rĩa tha. Wega waku na kĩrathimo gĩaku Mwathani tũigane, na mũthenya wa kiumia ũngĩgatũma rĩngĩ tũcemanie gũkũ kwĩna ũira mwerũ, no tũgakũgoca na tuge nĩ wagĩrĩire. Ũguo nĩguo twahoya twĩnyihĩtie rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime.